Nĩ mũkinyĩre wa magũrũ. Kana ĩno nĩ ndutu yũmĩire hau. Yũmĩire hau. Thiaga kuma. Tiga kondo waguo. Tiga. Ecithambia wa Kamau ciume hote gũthiĩ. Rĩu egũikara ihinda rĩigana angĩkahona Kĩmani? Oyo within 1 week agĩire gũkorwo arĩ nomo. Bata no athere. Njũria atĩrĩrĩ, we kũringana na ũguo tũrathiĩ kũmwakĩra kanyũmba harĩa rĩ, hihi kanyũmba kanĩ gũkorwo karĩ ũteithio kũrĩ we? Mũno, tondũ menye nĩ herera tĩri, tondũ ndutu ndĩikaraga higa-inĩ. Avana. Akamau no aigua yani imũrĩte na nĩkĩ imũ iramũre nginya hakana kĩronda? Tondũ cikaragĩra ciaingĩha kairatindĩrĩra o handũ harĩa iraciaranĩra. Harĩa iraciaranĩra. Rĩu koguo mũndũ angĩthiĩ no athiĩ thibitarĩ athondekwo ndutu? Gũtirĩ thibitarĩ ũthiaga atĩ ya ndutu. No gũthambio thambagio? Ndutu no ũndĩreka Karanja. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. No kũmũthambia? Kaĩ kĩrĩ ya ngothi biũ no inine kũgũrũ gũkũ? No ĩno nĩ ndutu Karanja ĩno. Ĩno nĩ ndutu. Ndĩrenda gũkuonia. Koguo ĩnyitĩrĩire ngothi. Koguo ĩno nĩ ndutu. Yaciara matumbĩ macio mathiaga magĩtheremaga. Na nĩkĩo ũrona maya mothe ũrona ici nĩ ndutu cikoma. Ici nĩ ndutu. Ĩno cikoma. Ĩno nĩ ndutu ĩkoma. Ndienda ũikare tarehe guoko gũkũ. Moko maya no na moko maya nĩ marĩ nĩ ndutu. Maya rĩ. Thank you. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩme wakwa nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kũgacĩra. Nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩra tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ũrĩa tuonagia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe tondũ wa wendo waku. Support iria matũheaga Kĩmani nĩ nene mũno. Mũno. Ndũkĩambe ũgeithie mwirori akĩmenye nĩ arona mũndũ inamĩrĩire. O rĩngĩ mwirori ngwenda gũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Otoguo maigua Karanja yuga njĩtagwo mũtungatĩri Kĩmani. Na ngoragwo thĩinĩ wa department ya Ministry of Health. Na ndutaga wĩra na department ĩtaga community health. Na tuko mashinani ama daktari wa mashinani. Na mbohorere wa Kamau tucerire gũkũ na Karanja. Na otoguo mũkuonete twĩna project gũkũ Karanja tũtongoretie. Na mũndũ ũrĩa Karanja arenda gwakĩra nĩ mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Monica Wambui. Etagwo Mrs. Duarte. Na mũthuri Monica Wambui. Kwetagwo Josephat Duarte. Rĩu koguo rĩu thaa ici rĩ nĩ twakora Karanja nĩ anjĩte nĩ kwenda njere nĩ marĩtwo nĩ ndutu na nĩ marĩtwo nĩ ndutu nĩ tondũ ndutu tugire ndutu nĩ thĩna. Tondũ ũngĩrora mami witũ ũguo hana nĩ gũkuonia nĩ ndutu kana nĩ kuomboka. Ena ndutu igacoka ndutu icio wona ciaregera thĩinĩ akagĩa na kuomboka. No gũkũ guothe ũngĩrora gũkũ rĩ nĩ ndutu irĩte. Koguo ndutu ciaibĩrĩra thĩinĩ rĩ akomboka. Na koguo tũkire gũkũ nĩ tondũ wa tũrenda gũtiga twa treat ndutu ici. Na indo ingĩ nĩ ndamwĩrire nĩ tũhũthagĩra ndawa ĩtagwo potassium. Ona nĩ tũmbĩ tondũ ngĩkona mũrũ atũngana rita rĩa mbere rĩ. Wakamau tambo tũgeithie kĩambe ta tũgeithie. Nĩ mwĩre atĩ. Twĩre wĩtagwo ũrĩa ũkuo wega. Ũrĩa ũkuo niĩ. Njĩtagwo Monica Wambui. Nĩngwambithĩtie tene mũno nĩ twakĩrĩ komorio. Ndathiaga rũciũ ndiakomaga. Rĩrĩa arĩ rũciũ. Ndagĩtarĩ tũtiũĩ kũreheire. Ndagĩtarĩ ekũ. Ũyũ ũragũthondeka. Egũthondeka atĩa? Ta mũũrie ũrĩa wĩtagwo atĩa. Kire gũkũ tondũ Karanja nĩ aranjĩrĩte magũrũ maya maku nĩ aronire nĩ marĩte nĩ ndutu. Na ũngĩrora tũrwara tũtũ twaku no ũguo tũmunyũkĩte nĩ ndutu tũmunyũrĩte. Koguo ndagĩtarĩ arakĩnde mũndũ ũgwĩtwo Karanja arakĩnjĩra njoke na ndawa ndige ndagũthambia hamwe na mũthuri waku na njoke nguonie ũrĩa ũrĩikaraga tondũ nyũmba ĩrĩa yathira ndũgacemanagia na tĩri handũ. Koguo ndutu nĩ muoranona nacio. Nyũmba nĩ mekĩte wega nĩ gũkĩnjakĩra. Ĩrĩa ndũkahutia tĩri ĩno ngũmĩtiga ĩno ona ngathi kũmĩtharia ndĩ na anake. Aca na mwanake waku nĩ tũmwakĩire harĩa. Tũmwakĩire harĩa no kũmomora tũgatika twamomora mũthenya ũcio. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ.
mwanake wakwa nĩ ndĩna anake igana atatũ nĩ mamuciari no muciari no igware cirio horo igio Cirio horo wa maika ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ njiarĩte Maina twĩ nake gũkũ ndĩna Kamau ndĩna Kĩhara niĩ ngĩciara rĩ ndiarĩ mũhiku ndatuaga gwitũ rĩu wacokire ũkĩika wĩna ciana ndĩna ciana nake akĩnyenda ta mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere rĩu mũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũthuri ũcio mwendire Nduati nĩ mwega mũno akũnyenda ndĩna ciana nĩ mwega akiuga tũtũranie na nĩ mũtũrainie thank you Mr. Nduati ũcio rĩiga tũthiĩ nake mũthenya ũmũthĩ tondũ Kĩmani hĩndĩ twokire twakũrĩa Mr. Nduati ndamũthikĩ nĩ ndaiguaga gĩthuri gĩake ti kĩega na rĩu ndaigua gĩthuri ti kĩega rĩ athire kũ athire Kariũa nĩ thibitarĩ takĩga nĩ egũkĩa mũthondeki rĩu nĩ ndĩrĩte mũtungatĩri mũrata wakwa etagwo Cyrus mamuoe nĩgetha mamũtware thibitarĩ nĩgetha gĩthuri kĩu gĩake gĩthondekwo aiguaga akĩgamba gĩthuri rĩu Mr. Nduati tũtirĩ nake tondũ e thibitarĩ nĩgetha tũtigĩre mũthuri ũcio nĩ athondekwo na nĩ ikara wega imagine atĩ ararwarĩte no ndangĩhota kuona mũndũ kũmũtwara thibitarĩ rĩu ũmũthĩ thibitarĩ rĩu niho ndakĩmakũrie gũkũ na wa Kamau wake haha na aigaga atĩ amwendire ena ciana ndĩna cia ihĩi anake acio ithatũ cio mũthuri agĩrĩire kũhũrĩrwo tharuti ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ anake akwa nĩ atatũ rĩu rĩ Kĩmani ngũrie rĩ mũciĩ ũyũ nĩ wakĩwona nĩguo twokire hana tũkĩdecide tũkiuga atĩ nĩ tũkwenda gũcenjeria wa Kamau mũtũrĩre nĩgetha nyũmba ĩno yake nĩ kũgwa ĩragwa by the way ũguo ũrona haha ũguo rĩ nyũmba yake nĩ kũgwa yagwaga no horo niĩ ndabonire social media ngĩona andũ marathiũrũkia ngandũ nĩ mamenyete thikũ ici nĩ twakanagĩra rĩu magĩikia makĩnjikirie nĩ tũkwenda gũkĩkandara ngiuga nĩ ngwenda gũka mũthenya ũmwe nĩgetha ngĩone rĩrĩa ndĩragĩũkire ndona situation ndĩrona nĩ tũkwenda tũmakĩre kamũciĩ na twakĩmakĩra kamũciĩ rĩ gwitũ ti kandara gwitũ gwĩtagwo Kĩambu o Kĩambu kũndũ gwĩtagwo Kĩmende nĩ ũrathiĩ Kĩmende Kĩambu rĩ nĩ kũhe ũhoro waku Kĩmani ngũrie rĩ nĩ tondũ andũ maratwĩrorera rĩ ndutu ciumaga kũ kũringana nawe ndutu nĩ no twĩtagwo nĩ party ya tũnyamũ twĩtaga tũtambi nĩ tũrũgi nĩ tũrũgi na tũrũgi tũu nĩ tũkanagia na gĩko tondũ thua nĩ yendete kũndũ gwĩ gĩko number 2 nĩ yendete kũndũ gũtaitagwo maĩ yani gũtikũigũ alafu thĩna ũrĩa ũngĩkoragwo nĩ atĩ tondũ noguo maikaraga gũkũ gũtirĩ bafu methambaga magaita maĩ nyũ we wa Kamau wĩthambagĩra kũ waigua ethambagĩra ona agacoka gaita maĩ ma thabuni ũnyũ rĩu ũmenye ndutu mũtikoranwo nake tondũ nĩ mũrata wa maĩ ma thabuni gũkũ nĩ ũrĩithagia ngũkũ cirĩ ũguo nyũmba mbũri mũthuri nĩ mũthĩni mũno ndarĩ ngũkũ ti mũthuri mũthĩri mũno ndarĩ onaki na nĩ mũtũranagia wamwendia ũguo na nĩ mũthĩni no nĩ mwega tondũ nĩ akwendire na ciana ithatũ rĩgati anga mũthuri nĩ mũthĩri mũno ndarĩ onaki rĩu ndutu nĩ ũndũ wa maĩ macio nĩ ciendete maĩ ma thabuni na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩtũmaga tũke tũthomithie andũ ũhoro wa ũtheru ũtarauga kĩrĩkanĩro atĩ gũthera rĩ kana cleanliness is equal to godliness because mũndũ gũkinya atĩ rĩu ti atĩ ndethambaga nĩ ethambaga no rĩu mahĩtia marĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ atĩ maraita maĩ macio ma gwĩthamba koguo maĩ ma thabuni nĩ magucagĩrĩria thua because number 1 ona nyũmba ĩno nĩ ya tĩri koguo ndũrĩaga na kĩndũ ta kĩu tũtambi tũu nĩ tũkaga na njĩra ĩyo na mũcitĩrĩtwo no ũkora atĩ ũgakora kũndũ kũu nĩ gwĩtagwo koguo na gũkorwo rĩngĩ kwĩna gĩko nĩkuo riko nĩkuo metha-inĩ kũu nĩkuo megũthambia nĩ akenete mũno nũ mwakĩire ona andũ arĩa magwakaga nĩ ngũmakorete hau nũ ũcio waragwakĩra ngakĩrwo njakĩrwo nyũmba rĩ nũ wagwakĩra nũ ũcio wakwĩrire gwakĩre ndĩmũĩ ũrĩa etagwo aigire etagwo atĩa ũcio wakwĩrire ndanjĩrire nĩ wamuonire wega ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngĩragwo nyũmba yakwa ĩ harĩa mũhuro nĩ ndakĩrwo nyũmba ĩngĩ ĩno no ũrakĩrwo nũ niĩ ndiũĩ togũkĩndeithia marakĩndeithia makĩnjakĩra nyũmba we bata waku ũrarĩ wa ũcenjerio mũtũrĩre na rĩu nĩ ũcenjeithio nyũmba ĩkĩrĩ harĩa Ngai akĩrĩ mwega ũyũ kĩoro nĩ njakĩre kĩrĩa ndarĩ nakĩo mbere rĩu wĩna kĩoro kĩngĩ wakĩirwo njakĩirwo na hau
Kaĩ mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Tonjuge nĩ wega anjĩkĩire nyũmba ya mahiga rĩ ya mabati oyo igũrũ nĩ anjĩkĩte wega agĩrĩire kwĩrwo arathimwo mũno na ngeithia gũtũra mũrathimĩte. Rĩu rĩ in situation ĩteno ĩkũndũ kũingĩ mũno macinani especially gũkũ Mũrang'a wanjeri ũka rĩu koguo nĩ tũkoretwo tũgĩka treatment na ta rĩu ũguo na ndarinda magũrũ make twagĩrĩire kũmũria the mix ĩno tweka twĩkĩraga maĩ mararu one good na nĩguo tũmenya nĩkĩ gĩkĩ mwahũthĩra nĩgetha kũruta ndutu tuhũthagĩra ndawa ĩtagwo potassium permanganate ndawa ĩyo rĩ nĩ ya kũrinda mũndũ ũyũ tũkarinda ũguo ũrona arindĩtwo nĩgetha ndutu icio ikorwo nĩ ciahuhia ndawa ĩyo kĩndũ ndagĩka ta 20 kana 15 nĩgetha rĩu ona ciacoka tũgathondeka concoction ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndakuonirie ani to tarĩu wona mũtumia mũkũrũ ũguo hana nginya ngothi yake nĩronuka ũngĩmũtiga ũguo mũthambie ome ndũnamũteithia tondũ ndutu ĩrĩa rĩ nĩethaga huhĩrio matumbĩ nona kũrĩ ciregeti matumbĩ macio wothe timo makuaga koguo kĩrĩa gĩtũmaga ndutu ĩkue nĩ ũguo twamĩrinda ona korwo itha nĩ kũrũrĩrwo nĩ ndawa ĩyo kandi kũrũrĩrwo ndawa ĩyo nĩgũkinya number 2 nĩgetha mũndũ ũyũ aikare tondũ nĩaraigua mwĩthũa ũmenye ngwĩraga ndutu ĩkĩhona kana ĩgĩkũrĩa uigua kamuhe kamũthũa uiguaga gatutue we nĩ uiguaga kamwĩthũa nĩ ethũaga tũmagũrũ rĩu kamwĩthũa kau rĩ kaninagwo nĩ tondũ wa twakaga maguta ma gũkama koguo nĩ harĩ ndawa ĩngĩ tũrongerera thikũ ici ĩtagwo hydrocortisone ointment atĩ ndũĩ hydrocortisone nĩwanyitĩrĩtwo atĩa kandigane nawe hydrocortisone cream ndawa ĩno rĩ ĩtagwo hydrocortisone ointment rĩ nĩ ya ĩhũthagĩrwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya ngothi no kĩrĩa gĩtũmaga tũhake andũ aya mena ndutu marĩtwo nĩ ndutu mũno rĩ tũmĩtukanagia na maguta ma gũkama nĩgetha ĩno ĩgiragĩrĩria gwĩthũa nĩ nyihagia mwĩthũa na maguta ma gũkama rĩ magiragĩrĩria ndutu ihu koguo ndutu ĩyo ti kuma yumaga ĩkuagĩra thĩinĩ kabuthe gatuĩkanya because ta rĩu magũrũ mamothe ũngĩtua nĩ kũruta cũcũ ũyũ ndutu rĩ nĩ ekũigua ruo rũingĩ mũno tondũ kũmũtiga na marima na ekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection nĩ kuga atĩrĩ ironda icio cigũtũmagia mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ koguo ndawa ĩno ĩramũteithia kwaga gwĩthũa no maguta magateithĩrĩria ndutu kwaga gũkorwo atĩ nĩ ĩratũra matumbĩ koguo nĩ gũkua ĩkuaga nĩ kwaga nĩ kuma rĩrĩa tondũ tũrathiĩ nawe kũruta ndutu kũndũ kũingĩ rĩ ndindona ci extreme nĩ ũrona mũndũ ũrĩtwo ndutu makĩria tondũ niĩ ndĩrona nginya rĩu ũyũ nginya nĩambĩtie ngothi nĩyambĩtie kwĩruta nĩanjĩtie kwĩruta nĩ kuga atĩrĩrĩ hihi maybe anagĩũka andũ magoka makamũtreat hihi maybe magoka no rĩu rĩ makaga gũka gwĩka follow up koguo ũyũ nĩ kuga atĩrĩ family no twama-treat wakorwo nĩ ta mũtumia ũyũ rĩu ũyũ wetagwo Wanjeri wakorwo nĩ Wanjeri na nĩwe wĩ hakuhĩ nake na sister yake harĩa gũkũ magĩrĩire kuga ona twama-treat ũmũthĩ na next week rĩngĩ arorwo agĩkorwo ti gũkorwo icenjetie nĩagĩrĩire gũkorwo agĩetherwo ndawa arindwo rĩngĩ no rĩu kuma ũmũthĩ twamũthondeka arĩhakagwo maguta ma gũkama but maka make sure nĩ ethamba kĩroko na akahakwo maguta ma gũkama hwainĩ atanakoma agetha bakaga maguta because ũtheru tugire ũtheru nĩ ndawa ya kũnina ndutu nĩ koguo nĩ kuga atĩ no nginya twĩke treatment twĩkaga follow up ta rĩu ũrona ũmbũkĩte na batara kũhaka maguta because maguta ma gũkama nĩ mekũrorohia ngothi ĩyo ĩrĩ igũrũ yũnũke ngothi yake ĩrĩa njegeti ĩtigwo nĩkĩo tũgatĩrĩ tũtingĩgua tũkũmũruta ndutu na nĩkĩo ũrona gũkũ nginya arombokete ndarombokete atĩ tondũ nĩ kũhĩahĩte nĩkĩo nginya araremagwo nĩ gũthiĩ tondũ ndutu ũmenye ndutu ĩrĩ kũrĩa ngothi nĩ kũhũthahũtha ĩhũthaga arabu gĩtutu kĩrĩa gĩkũrĩa kĩthondekaga tarĩ kĩrĩa no nĩnyitanĩte koguo gĩkothi kĩu rĩ ũngĩthambia ũguo na gakũnia nĩ kiuma na nĩkĩo ona ũrahutie kondo kagakwĩra ndũkaguci tondũ nĩaraigua ruo tondũ nĩ ngothi yake no kĩrĩa gĩtũmĩte ĩtuĩke loose hena ndutu na hau thĩinĩ hena ndutu rĩu ndutu icio ciarĩa rĩ itũmaga ngothi ya mũndũ ĩ loose ta rĩu no ngĩrora for example rĩcio guoko gũkũ arĩtwo nginya nĩ ndutu moko ndona gũkũ rĩu haha karanja ĩno nĩ ndutu ĩhaha thĩinĩ ici nĩ ndutu cikirĩire haha na ti ĩmwe nona ũrĩa arakena weragwo no ũngĩrora ĩno nĩ ndutu karanja ĩno nĩ ĩngĩ na ĩno nĩ ĩngĩ na ĩno nĩ ĩngĩ na ĩno nĩ ĩngĩ ici nĩ ndutu ta ithano karima kamwe kĩrute ciothe ũgũtiga kĩrima rora tara ndutu irĩ nacio guoko-inĩ gũkũ wone nĩ cigana rĩu nĩ kuga ici nĩ ithano aya ici nĩ ithatũ icio nĩ inyanya aya kĩara gĩkĩ kĩnayo kenda gĩkĩ ici aya na ici ingĩ igĩrĩ ĩno ĩngĩ na gĩkĩ kĩna thĩinĩ nona 12 ĩno ĩngĩ nĩ cigana ici nĩ ĩmwe koguo ngĩrora 13 guoko kũmwe
13 Monica raigua araigua koko kungi Jesu wa muguga Ngai. gũkũ kũngĩ nakuo rĩ kwa Monica rĩ gũkũ kwĩna ndutu igĩrĩ aya ũgoka ũguo ũgakora haha hena ĩngĩ ĩno nĩ ndutu kwa zero no tũrute ĩno no tũtiraruta ĩno nĩ ndutu Monica no mĩona ndirahutia ĩno Ĩno kwĩruo mũno. Ĩno nĩ ndutu no ĩno nĩ ndutu ĩyo nĩ ndutu haya ĩno ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ ĩno ĩngĩ hena ĩngĩ ona mũndũ gũkũ nĩ arutĩte na ndutu igĩrĩ arutĩte wacoka ũkora kĩara gĩkĩ nginya kĩ hakuhĩ kuma arutĩte ndutu ta 4 na bado harĩ ona cio koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna need no ndutu we 13 kĩara kĩmwe guoko kũmwe kuga atĩrĩrĩ mundu ena thina nĩ rabatara guteithio koguo nĩ kuga atĩrĩ ndutu rĩ ndakwĩra ndutu Karanja no ikũrĩe nginya ũte mbaũ ũgate nginya gĩteanĩrio niĩ wa Kamau ndamuthikĩrĩria rĩ nĩ ndaigua ena gĩtaranio arate ũyũ angĩkorwo niĩ ndũraririkana nĩ ndaigire nĩ ngũgwakĩra rĩ ithe ndũrona nĩ ũrariganĩrwo nĩ maũndũ Oigire nĩ kũnjokera ũyũ nĩ waraka ũyũ nĩ wakwĩrire nĩ agũka gwaka tareke mariki rĩu kũgũrũ gũkũ kwĩna ũtikĩrĩ na ndutu ta 100 rĩmwe nyingĩ mũno na no makĩria ya 100 makĩria nĩ nyingĩ koguo rĩu nĩ kuga atĩrĩ nĩ kĩonaga rĩmwe kwĩ need tondũ na andũ aya akũrũ mũndũ angĩrĩo nĩ ndutu ĩafectaga nginya meciria na ndakwĩire ndutu nĩ mũrimũ ũrwaraga nginya nĩ mũrimũ ũngĩtwarwo thibitarĩ ũyũ gũkuanjia Karanja nona ũrutĩte ndwara ici cia mũtumia ũyũ ikahana ndai na ndwara nĩ ciothe nĩ ciĩkĩte atĩ ihana cia gĩcogo nona tarora rwa gĩcogo koguo ndwara ici nginya nĩ cigaga ndutu ara mũndũ ũgakorwo rĩngĩ ndarahota gwĩthamba wega koguo ndutu na gĩko Kamau nĩ itwaranaga so koguo nduona so ngozi naona ikitoka hii kune ndutu ihũthĩtie ici koguo ĩno ti gĩko nĩ ndutu irĩte igatiga rĩu agakorwo nĩ gĩko na nĩkĩ agĩkinya nĩ arakinya ta araigua ruo na nĩkĩo araigua arakinya tondũ nĩ araigua ruo na nĩ araigua thithi ndutu nĩ kanyamũ ke muoyo nĩ kanyamũ ke muoyo karagĩciarana karĩa mũrĩ-inĩ wake nĩ kareka atĩ gatutu kamwe no karekie matumbĩ ma ndutu ta 100 haya we ngũria atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩkĩ we tondũ wĩ mũtungatĩri rĩ na nĩ ũhunjagia pulpiti-inĩ rĩ gũtakĩrĩ ahunjia we wanjĩri we no ũtĩkĩtie atĩ mũhunjia no arutage ndutu no we na kanitha nene mũno we weingĩrire atĩ no ũhoro wa ndutu niĩ for me njugaga nĩ Karanja rĩrĩ nĩ rĩtana oguo twacemanirie nayo kĩnjĩra wĩna rĩtana kũrĩ andũ ũrenda gũteithia gwakĩra nyũmba na niĩ ngĩkwĩra ndutaga wĩra wa ndutu na nĩ hunjagĩria andũ na one kuma ndĩ mwanake Karanja ngwĩraga ndarĩkia secondary ndendete gwĩka nursing but rĩrĩa ndageririe gwetha marũa ngĩ-apply ngĩaga harĩa ndathire kwandĩkwo wĩra ndĩ mwanake rĩ ndandĩkirwo thibitarĩ ta clerk na Karanja ndathambagia thibitarĩ ĩyo na ragi nona cioro cia thibitarĩ gũtiarĩ mop ndathambagia na ragi koguo nĩ ndanjĩrĩirie ũhoro wa gũtungatĩra andũ ndĩ mwana nginya ndirikana nĩgetha Karanja nginya hau nginyĩte rĩ niĩ nĩ mũirĩtu ũmwe ndakũhe rũgano rwakwa he mũirĩtu ũmwe wokire oimĩte Nairobi agatũmwo nĩ yarĩ UN kambuni ya UN harĩ research mekaga moka makĩnjĩra ngĩmatuga ngĩmarĩriega andũ othe morio itũra mangĩenda resort ciao itigĩrwo ũrĩ makiuga Kĩmani ũrĩa ũkorwo thibitarĩ-inĩ wamũtigĩra resort citũ nĩ twamwĩhoka hau nĩho Ngai ambĩrĩrie kuona no ndĩhoteka kwĩhokeka na mĩoyo ya andũ koguo hau nĩho ndambĩrĩirie mũirĩtu ũcio akĩnjĩra nĩ tondũ wa kwĩhokeka na andũ ũcio nĩ mangenia mũno nĩ tũgũkũhe sponsorship ugathomere counseling koguo ngĩthiĩ ngĩthomera counseling psychology certificate haya diploma nĩ ndethomithi hau nĩho ndambĩrĩirie kũmenya ndaingĩra thibitarĩ ngĩambĩrĩria kũndiu na andũ arĩa marĩ na thĩna wa mũrimũ wa mũkingo njikarĩte na andũ a mũrimũ wa mũkingo mĩaka 10 Karanja ngĩmaragĩria ngĩmonagia ti wega gũtiga ndawa ngĩmatwaraga kiriniki ngamagĩragĩra ndawa thibitarĩ ngamatwarĩra mũciĩ koguo he harĩa nyumĩte rĩu mĩaka ĩno ta 7 ĩthirĩte ngoretwo thĩinĩ wa community na rĩu ndacire gũcemania na ũhoro wa ndutu ndĩraiguaga tondũ ithuĩ tene twakĩrĩagwo no tũtiakĩrĩagwo gĩthemba kĩrĩkũ mami nĩ matũrutaga no rĩu mũtumia ta ũyũ ndarĩ na mũndũ gũkorwo mũthenya nĩ magarire atigwo wiki ndutu ĩyo ndarĩmenya kana nĩ ndutu arĩciria no kaũndũ mũndũ aiguaga andũ igwe we wamũrie na ndutu raiga ndarĩ na ndutu arauga atĩ anga nĩ ngothi no arora ũkona ici nĩ ndutu nĩkĩo ngũire ndutu rĩ nĩ abĩtaga nginya
meciria rĩu niona kĩũria kĩa ndĩrakũri we tondũ wĩ mũtungatĩri na we ũkĩmũtungatĩrĩ we wanjeri we thĩrũ na gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩtĩkĩra gũthambagia ndutu atungatĩri tũrona ũngĩhunjagia atĩa Sunday ũgacoka atĩ we weekdays nĩ andũ raruta ndutu wa mbere njuge harĩ niĩ nĩ rĩtana na njiguaga njiganĩire Karanja ta rĩu ndĩrathambia mũtumia ũyũ ndĩramũthambia nĩ mam no nyende mũtũrĩre wake ũcenjie na ndingĩenda gũkena atĩ ndakora mũtumia ũyũ nakĩo ndakwĩra ta rĩu kũrĩ ũthire ndakora nĩ andũ anyi no ũmwe erĩ marwarire meciria no marĩtwo nĩ ndutu marigana athuri agima mĩaka 60 no nona koguo niĩ ndathi kũrĩo ũgakora nĩ makwĩra nĩ mamathambia ndutu makĩra ndagĩtarĩ tondũ wagĩtũthambia rĩu tũrĩe gari tũtirĩ tũranyua cai na nĩ thaa thita ũka make sure nĩ wathiĩ another step koguo tiga ũkorirwo na ngoro nene Karanja kũrĩ wĩra ũtangĩruta because wĩra ũyũ nĩ wonaga wĩ magigi wĩra ũkonekana ndwagĩrĩire kũrĩhwo tũbeca tũrĩhagwo but ndirutaga wĩra tondũ atĩ nĩ mwandĩke njugire ndagwĩrire rĩrĩ nĩ rĩta na ndirĩ ndanoga acirika aku nĩ mamenyaga nĩ ũthambagia ndutu tondũ ndanathiĩ amwe kwao ngathambia wamathambia magakuma thutha ni tondũ ũcio nĩ pati otunga nĩ pati otunga rĩrĩa njugaga rĩrĩa twatirwo rĩ nĩ kũrĩ okay marĩtana nĩ maingĩ but niĩ ndeciragia rĩtana rĩakwa nĩ rĩkorwo rĩ special but na bwana kwenda tondũ wa kamũthiki karĩa nyumĩte na njugaga ngoro yakwa nĩ koragwo ĩrĩ njariĩ mũno atĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũiganĩra because number 1 nĩ ndathoma counseling nĩ ndarutirwo atĩ mũndũ wothe ngacemania nake mũtũrĩre-inĩ wakwa egĩko emĩrĩire ethugumĩire njagĩrĩire kũmũteithia Anjita ona ndanacemania na mũndũ Karanja ũgathi kwĩ mũndũ ngũraga karũgano kwa ratari itherũ ũgakora mũirĩtu kana mũirĩtu ũcio nakwa nĩ ahikire arĩtwo nĩ ndutu nginya karĩo nginya njĩra yake ya thiri ndutu we no warutire icio ũgwĩtaga rĩu mũtumia ta ũyũ ũkamwĩta mũtumia ũkamwĩra mathiĩ na hau thĩinĩ amũrute nĩ mũhiki ũcio nacokire akĩona mũthuri thaa ici na tũnanga tũtatũ thaa ici tũraria ona ndangĩtua kũrĩ handũ arĩtwo nĩ ndutu ũkarĩo nĩ ndutu nginya nyondo-inĩ ciaku nona mũtumia arĩtwo nĩ ndutu nyondo kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ na nĩ mũirĩtu arĩtwo ti mũtumia nĩ mũirĩtu agĩcoka hona akĩgĩa mũndũ na nĩ akwĩrire nĩ ahika ndĩrakora ndigũgwathĩra ngũtũ na ndĩgũtwara ndĩkuona mũirĩtu ũcio nĩ ũkona tarĩ itherũ a real true story arĩtwo mũnini no thaa ici rĩ rĩu ndahoro wa ndutu nĩ rũgano koguo nĩ kuga atĩ andũ arĩa twĩna thĩinĩ wa macinani tondũ rĩrĩa ndaingĩra macini rĩu menyaga kwĩthĩna tondũ rĩu rĩrĩa twĩna kũrĩa taũni Karanja ta rĩu rĩrĩa wacĩrire gũkũrĩrwo wonire thĩna ũrĩa wĩkuo koguo andũ arĩa mekuo tiga ona tũikaraga wabici tũrĩa tungatĩri nĩ wega gũthiaga gũcerana kũu macinani na ndakwĩra nĩ tondũ mũndũ wa macinani nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ndakora mũndũ ena thĩna kamwĩra kiugo kana geka kaũndũ gĩa gũcenjia mũtũrĩre because mũtumia ũyũ twamũcenjia kana twamũthambia ndutu ahone rĩ ariumaga gathi na ndarega gũthi kanitha rĩu nĩ kuga korwo nĩ ahonete na ndaraigua ruo magũrũ magĩe na hinya rĩrĩa kanitha rĩa hakuhĩ nĩ angĩthiaga ona nĩ angiumaga gathi na ngurumo koraga mĩau nĩ ĩrakũra ona mwaka wake angĩgathi ndathiaga maita maingĩ tondũ o ũrĩa arakinya nĩ araigua ruo na nona ndangĩkĩra iratũ na iratũ iria arekĩra bado no aigua no iramũhi na wĩtarũ na kwĩna riũa magũrũ make mangĩhĩa nĩ riũa aiguaga tarĩ gwakana maraka so I think mathĩna ma Karanja maingĩ rĩ ũtarĩ na ngoro ya kwenda andũ na ngoro ya atĩ wĩna rĩtana rĩu rĩ ndũngĩhota wĩra ũyũ ti mũhũthũ rĩu njũria atĩrĩrĩ ino tũtura process-inĩ ya kũmenya rĩu we nĩ andũ taigana we wanathambia ndutu we ndingĩaga kĩndũ 200 ũmwe andũ 200 ũyũ nĩ 200 memwe rĩu rĩ njũria atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgũthiĩ na kũu icagi-inĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrĩra mũno we twana thina ya gũthambia ndutu ti maita rĩmwe kana maita merĩ hihi rĩ ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũrona ta thĩna ũyũ wĩ kũndũ kũingĩ mũno matũũra-inĩ tondũ andũ aingĩ mũno monaga tũkĩ expose maũndũ maya makĩiga rĩngĩ nĩ ũhoro wa kwĩna kana nĩ ng'ano twethaga aca watu wako na shida na thĩna wĩkuo Karanja na mũndũ ndangĩuga gwĩ thĩna atarĩ athi kũu akona thĩna na nĩũririkanaga rita mbere ndagũtwarire tũgĩkora ndutu ũkĩnjũria kana nĩ gũkoragwo ngĩkwĩra ikoragwo kuo no rĩu no ũkũ barabara ndũgaciona na mũndũ ona ta rĩu angĩkĩra iratũ ndũngĩtuĩra ndutu nĩ ũkuona ta acenjetie ũguo ta arathiĩ agacira nĩ iratũ iramũhihinya no kĩrĩa kĩhithe thĩinĩ nĩkĩo gĩtaragio ũhoro wakĩo but andũ mena thĩna ona korwo nĩ twagerie kũhũrana na ndutu but I think Mũrang'a gwitũ tũrabatara ikinya rĩkuoyo so do you think even the governor himself nĩ abatie go take serious about the issue seriousness about kũhũrana na ndutu thĩinĩ wa Mũrang'a na ngũrire kama wa ndutu ageretie na ndarĩ ahote wiki so na nĩkĩona tũkĩte thĩinĩ wa solidarity ona community health nĩ rokire bado gwakora matirĩ na ndawa ti njiganu mathambia andũ erĩ yathira magaikara mĩeri 3 matarĩ mũndũ ũcio wa mũiga mĩeri 3 atarĩ athambio rĩngĩ ũgakora ciacokire maita merĩ because the other thing ndĩrenda kuga atĩ tarũ mũtumia twamũtiga rĩ angĩka mũndũ kũmũrora na kũmwĩka follow up ndutu no igũcoka
tori kora batara kia ya we wathambio we ni wira wakwa gwithambaga na kuyaka maguta kana kwimenyere but you see at her age ugu araikara no nginya ukiarorwo kure gwete ona andu aria me thini wa itura no wega makahota kwa kone mutumia to mora ni agia thina magetana agoka agathambio we nguria atiriri niki gibataranagia nigetha taru guku thini wa togo turigo horo wigie Murang'a ri kwina horo wigie mathina ma ndutu nona thieta he undu tungika tuteithiririe ona tutige na governor ona ni tani mwenyewe na he undu tungika tote kuingira macinani tote gucenjia mitore ya andu number 1 tugiko twina dawa Karanja tondu dawa ni yagaga muno tugiko twina dawa cia guthambia process ino itu gukorwo ihuthu to no kulink na dola mari thini wa mareto community health promoters to ni orume thini wa macinani na ti ati matiui no ni korwo mundu ucio ni athie no ndari dawa guthambia ndutu mara kwaigua kuria kwa thirikari ni gutire dawa so tugwika atia ko maikaraga uguo nginya hindi ria mageka atia ni maika first dia guthambia na mai ma cumbi no ndu cumbi ni urakaga ko ni gukora ati tonda kindu gigutreat ndutu ethi ethire mara mundu ndamutiga moko-ini mau tondu na andu aingi ndirabatara kurora ri no ri uka kumurora ndirabatara mundu uria wi hau next of kin kana konta mutumia wi ha neighbor akameka acio ni araikara gikagia maitho mutumia ukona ni aracenjia riu ni arathie ni arambirie kugomia maguna ni ararungaritie akenda kumenya agacoka gwa na ndagitari mutumia no mwathambitie abatara gucoke ko no nginya nao matuike atiri ni ambassadors aito ati mahota kurora mutumia toyo naigua arauga ti ndutu ari no na ndutu we ukiona iti ndutu ona guoko na ndutu teno ndirakiona ici aiko ha hena ndutu ta ithano ici ciothe ithano ri icio ni ndutu riu ati ugetihite oneke na ndwakaga niki nundu wa kunyita kindu ukinyitete kuna kiara kai kinyitaga na ndugiakaga we riu njuri atiriri Kimani so iyo ni ragitunia essence ya andu aria metagwo community health workers tondu ni mahota kuingira macinani makota guthi kuona miture ya andu tore ihana marabatara tu kuheo dawa because I know ni marutaga wira mwega na ni kuma appreciate koguo riria maga dawa ni ukoraga ndutu ni iracoka but ni tondu wa gukorwo gutina kindu gitagwo riri gitagwo follow up ndi kuga riu ni ndamuthambia umuthi ni Jumatatu njagire thutha thiku ta igiri njuke kumumonita hitukira tunyoni rahana kamuririkani twarekanire wethamba kiroko kiaga maguta ma gukama mundu no ukorege tumaguta twathira ndakona ndakamaga koguo maguta ari tonginyeha hake uni at her age no gorona nginya ni anate gitarani kana ari ari maundu ku atiri kuri maundu muri koraga nginya ni atiga mutungi no hau because of the age ko ni wamenya ndakwira ndutu nditumaga meciria maku magika undu fulani na tikwenda ni gwikora mundu ekora because ndutu ni thina uguo ni kuga ati ndutu dawa ya gutiti ndutu is it expensive ni expensive na ko ti expensive muno but tungiona andu magihota gutu support we can start this program but ekuo renda kwira atiri andu aria turahuthira thini wa community no ri ati matirona dawa iyo uria yagire to no ngiuri no kora andu aria menayo mundu umwe kana andu eri koguo na tariu gaka gakwa thiange gayagira andu acio kanjira ndagitari gwakwa kwina andu eri ukamuhe tondu ngimuhe yothe tona nie ndiramenya ria ndethi macinani to ni thiaga ri ithia wika follow up twathambiria ndutu ngacoka guthii ku marathambiria thutha thiku igiri kuona uria mundu ucio arapavo because at the end of the day twaguthambia tu twabatara gucoka kwi murwaru ucio wone because ucio ni murwaru mucokere ringi nigetha wone uthii murumiririe muthingatie nginya one ndutu ni ciathira no wakaone ta mutumia toyo wakora ringi mundu ucio to nginya tumwakire nyumba but maybe arabatara tu kuma aume atige gwithambagira nyumba mumuthondekere kamba ni kwenda twona thi tugetha miti na bito inya mugatiga mwotarwa gikonia mugathondeka kabafu gagakonia na mukara miti agethambagira hau ukakora muture wake rwambiria gucenjia kahora andu ingi mabatara tu ku empower na information tari andu ingi matu ate gwithambira nyumba ugaita mai mathabuni nyumba ni ugwati wahota kurehe ndutu ku gwaku ndu kwandi gwithira mai mathabuni magucagiria ndutu muno ndutu ngenda guthira nyumba itaga mai plain tondu gutiri kindu kirame wona ko mai matheru magire gwitwo nyumba no ru andu itore matire andu ingi matire bafu na koguo kore tore thina umwe undu wa keri nyonete thina wa Murang'a ni orako kutuga horo wa uici na kwina insecurity ri andu aya maria mutumia orakomba no nguko ikomaga niho mburi komaga na kaya nginya makomaga na ngurwe nginya ngurwe ona thiku ko marahitha nginya gacaga cioro tondu gekuyo bagakomo hau akomaga ko ne kuga atiri ni tura integrate miture itu ni turamiga ugwatire gakora nginya mirimu ire ringi onera gwa nyamu no iturwarie but kwira kuga atiri andu ringi mena mathina ni tondu wa kwiremwo ko meno hoti
magekuwa na maisha mazuri but Murang'a twina thina. So can we plan one day we have a movement muthenya umwe twike campaign imwe ya guthambia ndutu? No twike. It will be so good because I know mabata ku educate. How much can we spend maybe approximate maybe? Utiakwa ati nundu kama utungihota we've had twina ngirigana rimwe no twike undu. Hiyo ndio wantu kira tugukorwo no gwetha kindu tuthondeke tari ka road show. Coke tuthondeke tu mobilize andu aria turamenya mena ndutu. Wakorwo ni handu tumacokanire coke tugia na exercise ya kumathambia na tu educate andu uhoro wa ndutu. Nigetha na mundu ari una ndutu ni atige kuona go ni eremirwo apana muoyo wake no ari we muoyo ni wa bata muno. Angikuwa gutuike muthenya aku andu matingimenya ndutu moka gukukurira ku. No tha ici na thina no mone tatare wa bata. Ona ngima andu kuri andu methithi ndu ngime magigi batigenda kuhutia ndutu but ndutu tiga no noka mundu kauta gwirie ni gatambire guti undu ungi na mutumia na kihoto gia gutura ona uyo arakiritwo we ni uri wario ni ndutu we twambiririe na wewe wi haha uri waru ni ndutu kana gathua nä ndätwo nometwo akena ruo muno agua ndärorio ogitha ndäraigua kena ruo guo rä mundu ta wa Kamau hihi araigua atä we na ndutu ta ile magana matano ena ndutu ta 500 iwe arakĩigua atia niguo rona ni ndä å ragia ku nä araigua ruo kana no nginya ũkĩgeria gũthambia hanini nĩkĩo thambia wa Kamau nĩgetha rĩrĩ ndutu icio ciume ciekuo nĩgetha rĩrĩ cikĩrutwo ndutu ni mukinyire wa maguru eno nĩ ndutu yũmĩire hau yũmĩire hau tiga ecithambia wa Kamau ciume hote gũthiĩ rĩu egũikara ihinda rigana angĩkahona Kĩmani oyo within 1 week agĩire gũkorwo arĩ nomo bata no athere njũria atiriri we kuringana na uguo turathi kumwakira kanyumba haria ri hi kanyumba kane gukorwo kari uteithio kuri we muno tondu menye ni herera tiri tondu ndutu ndeikaraga higa-ini avana arafu menye ru kuria tutia makira bafu koguo mai mathabuni ni mehera nyumba koguo number 1 twamuteithia twamuheria environment ira raturaga irari ndutu irahota ku access twamuiga thini wa environment ya kugatirire ndakahutania na tiri ringi arethambira bafu nderethambagira nyumba koguo twamuhereria mai nyumba mathabuni na twamuhereria rukungu thini wa nyumba koguo iria ni gucenjia mutu na ungimuhe mweri umwe athamba ugokora ngurani nene muno Karanja na ni ukona ni mali ti kwenda mundu gwikora ni akuhota na guthie kanitha-ini ugakora nginya gathie kanitha wa Kamau Kamau no igua yani imurite na niki imwe iramure nginya hakana kironda tondu cikaragira cia ingĩha kairatindĩrĩrwo handũ ari raciaranĩra ari raciaranĩra rĩu koguo mũndũ angĩthiĩ no athiĩ thibitarĩ athondekwo ndutu ũtirĩ thibitarĩ ũthiaga atĩ ya ndutu no gũthambio thambagio ndutu no ũndĩreka Karanja ũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũmũthambia kaikĩrĩ ya ngothi biũ no inine kũgũrũ gũkũ no ĩno nĩ ndutu Karanja ĩno nĩ ndutu ndenda gukuonia koguo injitĩrĩire ngothi koguo ĩno nĩ ndutu yaciara matumbĩ macio mathiaga magĩtheremaga na nĩkĩo ũrona maya mothe ũrona ici nĩ ndutu cikoma ici nĩ ndutu ĩno cikoma ĩno nĩ ndutu ikoma rĩu koguo 1 ũrĩa cirathiĩ cienjige arabu menye ndutu ĩthiaga ĩtambĩte yumaga haha tondũ ũrona haha noguo ingĩaga gũkorwo itigũtiritwo ithiaga ciciaranĩte kwa matumbĩ macio mathiaga magitambaga ugakora mundu kitende kigima no imagine ndutu kira gitende tondu taru ngirora gitende gikireka turika Karanja giki ni gitende rora uria irite guku guothe urona guku kwina patches ici ciothe ni ndutu ici no ngenda kumenya ri ni kanyamu ni kongo gaka abohorera Kamau nona ha ino ni ndutu Karanja ino ni ndutu yari ha ona nginya haha nĩ ndutu irarĩ ho nona hatigwo irima koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mothe ici nĩ ndutu rĩu nĩgetha ũmenye nĩ ndutu rĩ ũgucagia ũguo ũkona hatigwo kari but nĩyo ĩtũmĩte mũtumia arombo rĩu kũromboka gũkũ nĩ ironda nacio kana nĩ ndũĩ nĩ kũrĩa ndutu ikuĩrĩire kana kũrĩa ciareketie matu nona tarĩu haha ĩno nĩ ndutu ĩyo ĩ muoyo no rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ mũtumia ũyũ ndethambaga magũrũ na gũkũ thĩ nĩ thithi
Nona ndethambaga ndethambaga igate mũtumia ũyũ ndethambaga tondũ angĩkorwo niĩ ndĩramũhutia nĩ araigua thithi-rĩ wethamba iwe agĩthambia so ũcio nĩ ũgwati nĩkĩo ndakwĩra ndutu nĩ mũrimũ ũragia nginya mũndũ meciria na rĩu angĩkorwo gũkũ irĩma moko-inĩ nginya gũkũ ciĩ moko-inĩ-rĩ ici ndutu ici ciothe ciĩ ndutu moko-inĩ-rĩ you can imagine Okay, ngwĩciria mwĩroreri wakwa hĩndĩ ĩrĩa tũgũkuonithia maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere namo nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka. Wĩra ũyũ tũrutaga na mũtungatĩri Kĩmani mũno na nĩ njũĩ nĩ mwanake muona maita maingĩ mũno tũgĩthiĩ kũndũ ngũrani nĩgetha tũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio. Na no igua twĩna mũtungatĩri Kĩmani no twende gũkorwo twĩna forum ya gũthambia ndutu. Ona tũngĩ-save ona ongorwo nĩ andũ ta 5 kana andũ 10 ũrĩa Ngai egũtũteithia-rĩ no tũte gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na maũndũ matu. Angĩkorwo no wende via there no ũtũhe ndawa. Wiga tũngĩheo ndawa. No ũtũhe ndawa nĩ tũkũhota kũruta wĩra ũcio nĩgetha tondũ ithuĩ tũtiranoga. Ithuĩ no tũgũthiĩ macinani. Macinani no tũgũthiĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũgacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Karanja hena ũndũ ngwenda gũkuonia haha. Ati after gũkuha kũgũrũ gũkũ na gakonia-rĩ nĩ kũrathera. Wanyita? Wona ũrĩa nĩ gwacenjia rangi? Nĩ gwacenjia rangi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thithi ũyũ mũtumia araigua-rĩ ruo rũu rwa kũremwo nĩ kũruta ndutu-rĩ nĩ kũragiria agĩe na time ya gwĩthamba. Ndangĩthamba magũrũ tondũ nĩ araigua ruo na kwĩna thithi. No rĩu-rĩ ndawa ĩno nĩgetha ingĩre no githa tũgerie gũkuha gĩko kĩrĩkũ. Monica nĩ ndaigua. Koguo kĩothei nĩ gũthambio. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Haya rĩu reke nguonie. Nona ici ndutu ya kama nona ndutu ĩkoragwo ĩhana ũguo. Rĩu ĩno nĩ ndutu. Rĩu ĩno ĩ muoyo. Nĩ ũrona koguo matumbĩ mayo bado no marĩ o muoyo. Koguo ti gũkua ĩkuaga nĩ ĩraca. Rĩu ĩno nĩ thuya kana nĩ ndũĩ? Ĩno nĩ ndutu. Rĩu thuya nĩ karĩa kaingĩraga ĩcokaga ĩhana tarĩ kũimbaimbagĩra thĩinĩ. Yatua kũhũra rĩu menye maya mothe me haha thĩinĩ nĩ matumbĩ. Ta imagine na matumbĩ igana rĩmwe haha mathiaga kũu nĩo matuĩkaga ndutu. Asa nĩgetha ithire ndona ikiuma wa Kamau. Koguo rĩu ĩyo ĩngĩigwo thĩ no ĩgũkũra. Ĩni. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ĩrĩ kuma harĩa ĩhuhagĩria-rĩ survival yao ĩ thĩ mũno. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Okay, ngwĩciria mwĩroreri wakwa nĩ arakĩona na nĩ wa Kamau is just a sample. Nĩ sample. Kaĩ araigua ruo? Okay. Nĩ ũguo wa Kamau. Rĩu ndũgũthambio rĩngĩ rĩu. Cokia kũgũrũ. Rĩu ndegũthambio rĩngĩ. Nĩ ruo araigua. Sorry. Kinyithia hau. Ndenda ũkinyithia haha. Hena ndawa mũndũ angĩkĩrwo atige kũigua ruo? Aca. Ta ikia magũrũ macio, ikia moko haha thĩinĩ. Ikia moko, linda moko hau thĩinĩ. Nĩ ũguo. Wĩthambe biũ. Tugaga maita maingĩ hingo ciothe angĩkorwo we Ngai nĩ akũrathimĩte Kamau focus on us. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte we nĩ wĩikarĩte maica mega cokagirie Ngai ngatho tondũ kwĩna andũ ndĩrenda wĩthambe kinya ndawa ingĩ tondũ kwĩna andũ me macinani nĩ marakorwo makĩgerera moritũ-inĩ maingĩ mũno na you can imagine twana tũrĩa tũrĩga gũthambia na gũkũ Kĩmani twana tũrĩa tũrĩga gũthambia na haha ũguo mwana ũcio nĩ arĩo nĩ ndutu biũ. So ithuĩ nĩ tũrakĩgeria na njĩra yothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũkĩmũtenjeria mũtũrĩre na Kĩmani ngwĩciria nĩ gũgũtwara harĩa mwako-inĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩona nĩ atoboketie maĩ. Tobokia moko biũ. Maĩ kaĩ marararaka moko ka marararaka. Inyuĩ na inyuĩ. Rimwe andũ nĩ tũkĩgeragĩra maũndũ maingĩ mũno tũgũkĩte gũkũ na mũtungatĩri Kĩmani tondũ mwana tuona nake maita maingĩ mũno especially hĩndĩ ĩrĩa kũndũ kwĩna very needy case nĩ tũthiaga kũu nĩgetha tũte kũruta wĩra ũcio wa gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ. We might not be expert tawe tondũ kwĩna andũ angĩ magĩkiuga nĩ expert gũtũkĩra but now rĩu thaa ici treatment egũcoka ahakwo kĩ? Rĩu tũkũmũhaka maguta ma gũkama na concussion ĩrĩa ngũire ya ĩretwo hydrocotton ya gũtũma
ya gutuma ndagethwe nikio raigua ugo kaigua ndu gathwe tone raigua thithi koguo ndawa eno ri igiragiriria mwithwa no maguta ri matumaga ndutu yake kuhuhia koguo ndegwithwa na ni twanina thina wa ndutu ugo ni kuga by next week wa Kamau ni ukorwo ni ambia kuoneka korwe mutu ucio uhoro ucio guthira na ndakamenya ni kuragia kai kwari ndutu we mwatungania na wa Kamau kuwe nigetha utwite ni wa Kamau utondetirwo ni sister yake uyu mwiri wake akijira uria hana aima hake akinywa cai na ni agwa atondu pastor Mugai ntwaritie nake akajani maenda nya kugeria uria ekuhota uria angihota tumateithie uhoro wa gwaka maime haha tondu hena mwanake wake magomaga hau nyumba mari eri no yani tugerie ono handu hanini nigo ndokitwa kiendia na pastor na twari na pastor Mugai ngimuhe horo ucio na ngimwira uria hana acoka pastor Mugai na sokire o hindo thutha ta wandu igiri ngimwira uria hana ri akibaki marehera irio ya mbere mucere 13 acoka agituma madamu ungi akimwira mutu agiukangi marehera o irio nigo acokire ikuhurira thimu akinjira Wanjeri hena andu maroka hau umuthi wona moka ni ngugwita na ningi marahatie na thina tugerie tu uria tungika atia tugiteithiriria maitu aime to tariu uria ndina muturire ri u ni mami nena waigua moyo wake ri no tubatare muno tondu ici ni ndutu na ni kumenya ritonaga andu aingi mathia makonja ruo nani riu ndakerire pastor akijia ni mwagiukire tukinyitania na inywe na sokia gatha thank you niko tukire guku mutugatiri Kimani twoka guku no riri nitwambiriirie mwako nigetha mutumia uyu aime thiini wa kanyumba gaka nigetha kanyumba gaka ni kugwa karagwa ni tukumwakira nyumba haria kianda ni gugutwara ho turaka nyumba ya rumu igiri sitting room yake na bedroom yake na mwanake ucio komaga hari kuni nake ni tukumwakira tumwakire kanyumba hau uguo tugucoka riko no turaka riko na handu tumutigirie kabafu na kioro giake ni kugwa kiragwaga haria kuwe na kioro hau uguo na mafundi maitu ni mambitie process ya gutigirira ati you know ni twacenjeria mundu muturire turia kungioteteka tondu otoguo turona ni arabatara urgent care so we are planning by next week wa keri gaka karoka muthenya wa keri wa Tuesday niguo tugoka kuhingura nyumba ya mutumia uyu na muthuri uyu wa mbere ni wega ngumenyithia ati muthuri wake ho na ni tumanire atwaro thibitari nigetha ahote kuhingurwo githuri kiu ni gikoretwo kina thina na riu nona ndungi tutingikimutiga uguo riu tha ici Reverend Cyrus mekuria thibitari magitwara muthuri ucio nigetha makorwo makimuthondeka nigetha at least maundu make makorwo me mega so you know ningwenda gucokeria ngatho mutungatiri Kimani thank you ni tondu wa uria ngwitaga ugetikira guka na ihenya nigetha twote ku rescue hara tungiota ku rescue no turemo kuhonokia andu aingi no tuhonokie mundu umwe na uhoro ucio ni mwega riu niki ureka hau riu ha ndiratukania maguta ma gukama na ndawa iria ngukuonetie etagwo hydrocortisone ndirathondeka concussion ya kumuhaka nigetha to treat tugiriririe gwithwa na gwitihia otogo wona rira gwira kironda gikihona nikirika mwithwa koguo ndutu ici to nikuo maikuma ri ci nikiciikaga aria karonda karahona heka mwithwa mundu igwa akega gukoraga mundu agucagirio ethwa agakora ni etihia turenda kugiriria gwithwa ku to ni gukugiria geiro ironda maguru-ini make na kuu kurai na ndutu koguo ino ni concussion ya maguta ma gukama na hydrocortisone toga hydrocortisone ititaga mirimo ya ngothi ya gwithwa na koguo igukorwo ikitreat ino iragiriria igutuma ndagethwe na hote nginya gukoma riu Wanjeri tondu no tugutiga guku ungimutara ri muroraga atia mena sister yake riu Wanjeri ri ngumutigirwo maguta ma gukama tu peke yake for now arabagie cucu na kamuhaka o ndiramuhaka tondu treatment ino ndingimutigira tha ici tona ndire na nyingi but ruwiro uria magukorwo naguo mucitinde kumwekaga cuga ni ethamba na ni haka tumaguta twa gukama iyo story itakuwa imemalizika within tugikinya next week tuyoka kuhingura nyumba agakorwo wa Monica agakorwo mundu ungi tofauti koguo
iyo niyo process ira tugeragira na mostly na nino njende kuria ndwara ici mwethe ona ko ni nail cutter arengwo ndwara ici to ndwara nacio ni cigaga na kuguo thutha koguo riu wira wa mutumia uyu no cio ngi ni kumekaga cua ni ethamba no athambirie Okay, thank you. Gwiciria, you know, we have started. Ni twambiriria na ithu tukwenderia wa Kamau kuhona kwa naihenya nigetha acokerie muturire utorge wa kawaida muci wake guikira muci mweru na aingira muci mweru riku ne kota guikara wega na ni njui maundu make mothe ni megutuika ma kwagirira ndakena muno ni tondu wa gwitikira gugiki nekera magake tuteithie wa andu aya itu ri tungiaga kumateithia bawata guturana thina tondu Ngai ni atuhete murigo ucio karanjari mundu we bari gukirika niguo mundu we gwika kana ndeka ni kwihia ehagia ututigagitikire magukireka rehe guoko cucu Monica hakeriri hake kiara giki riu ndutu ni ciambitie kuigua kaundu thiini already no mbuiro iga riu hari iriri ndiramenya ti kwega tondu hena undu wathie na mbere niramenya mutungatiri Kimani ni okire riu na ngoma ni menyaga munabii ndoe ni ndacokire kumenya ni njui ngoma ni kuri ngoma cimenyaga mundu ucio ndendaga itheru na nikio nginya kirikani ni kuigua kuri ngoma cioragia inyui Paulo ni tumui inyui muya riu ici ngwiciria ni cinjigua ni cinjathikagira ndi ndatiriti ndutu ngacoka kukaranja ona kora twanathie nawe riu ici ni kuigua ici tugicoka guku igakorwo ithamite ngwiciria maguta maria mwathani ahete ri na riu menye guti ingi cingimuingira riu tha ici gutire ndutu ingikuheria maguta uguo ndamuhaka ri mai ma no maitwo guku nyumba maya tuguita guku nyumba kaya haraigua ruo ena ndutu teke haikare athire Monica riu ni amotwo guo kuhaka mangi ndakere kuhaka maingi Kamau uhonire maguru maguta ona ni ukire ndujira ndwirega gwithamba ndujira ndwirega gwithamba ndienda gutiga ukihenia ta kairitu thank you tugukite guku nigetha twambirie process iyo na ni njui murori wakwa ni njui twari guku ino wa Kamau kuma tuoka guku maundu magarukite wa Njeri maundu make magarukite anda muthie muthenya ungi riu hana kairitu ona anjuria wa Njeri haria ngaikuruka ri haria kanyumba keru amwe maundu make mothe Ngai ni amarorete dikoni pasta nitwaritie nake na andu a nyumba matunyitana njira yagiriire andu ni makirwo moke tuhingure nyumba muthenya wa Tuesday tumerete muno ni ngwira mafundi makwa maharakishe na ihenya nigetha turikiririe process iyo yothe na ithui ni tugwiteithia haria tukuhota guteithia nigetha muturire wake na ni njendu ingi muno mekuo mena mathina maingi no hatangihota guteithia andu othe Kimani tondu wa uhuthu witu wa muthenya but tugaga haria tukuhota gwika rike twike kuu kungi tutigire Ngai riu wa Kamau tumutige uguo riu eguikara uguo nginya hwaini agitie gukoma maguta macio ni magukorwo mathira koguo no ehure maya maiguku iguru no ehurahure but ndegwithamba ringi bari kuma rucio kiroko wona ethamba kiroko ukamikushona wa mwaka ehake maguta wega ethire maguta wega mai matheri tumai turaru ehura na tu umucokio tumai aniara ehake maguta wina gloves no ndimuthambie wina gloves ndigwa ndiga ko wina cio ni cia ko ni ndakora ni ndanina tukumugurira we no mai ndirenda ru tiwe kumuthambia we mwikirire mai reke ethambie ironyita nigetha turenda kumu train agie na uigirire tondu rio tagakorwo hari no geka uguo ni kumuonia tu tondu miaka ende gwiciana wale muno igwa ni ethambaga ku ndagire mu ni gwithamba tumaguru twaniara ukamuonira kwihaka tumaguta ukamuroraga tiga kuri ati ni aremetwo ri no ici tori arehota ri anajipaka tigo akiria atawa Kamau Monica ni uraigua oro cio ari ukago kuni ugethamba tumaguru wehura ndini ukihaka tumaguta takaire tukega mugathi kanitha nake twahingura nyumba hiwe Sunday wengi no mutugatiringera ona kuhege athi
etiguo no mukagira kana watigire kwa mukira gite kanitha mufia ndoka gukurora akuhegeria mukiria ndumireria goko ti kwau ore kinya kwa mufia gutiri kanitha wa mufia hakuhi ina kurugo hatiri hakuhi ungithi guthoma ni idi ndogothie idi ufata no guthoma kithomo ina uthomia ni ya tondu idi kirero ha ko thabari ni arai kaba guthie idi. Thank you kimanirira gutwara haria kianda nigetha wone wira uria turaruta na tugagucokeria ngatho cia manya muno ni tondu oguo twandite hamwe na ithui na tugakena muno mwiroreri urire karanja kana kanyona tuguteithika na Ngai amurathime na twacokia ngatho haria mukota gutunyitirira gukaranja mu request twina ndu ingi muno mena thina madutu thina wa Murang'a na koguo no twende ku make sure ni twacenjia generation yitu na tondu Ngai ni atuhete that grace ri tumihuthire tucenjia andu aingi na koguo kwenda gucokia ngatho karanja na tondu gukinyita kugeni and I know whatever we are doing Ngai no we na kirathimo twina kio. Thank you so much. Thank you so much kwa gucokeria ngatho cia mwanya tukwenda gutwara kuria kianda twina mwako nigetha ukorwo kiona mwako haria ukinyite na urore haria maundu maria turahota gwika maya mothe twika ni tondu wa ugoci wa ritwa ria mwathani na tugakena muno ni tondu wa support ria mutuneaga tukamucokeria ngatho ikitu ikuruke kuria kianda. Thank you muno. Thank you. Otorada kwira kimani riu nigetha tuhote gukorwo tukiruta muthuri na mutumia ora Mr. Duarte family ni tukumarehe thiini wa nyumba ino ni twiriga gukaha na tukarani na mwiroreri na tukimwira ni tukwenda gwakira andu aya kanyumba ni tondu maikare maica mane maraikao ni andu aria angi we ni Judy mugeni na project ira twikaga ni twaneka na project nyingi niguo riu ni twakidecide tukiuga ni tukwenda gwakira muthuri ucio nyumba na mutumia wake nigetha ndutu cituike cia gukorwo cigithira na wewe hara ni watwira ati ndutu cikara kundu kwina tiri na kundu ri marethamba magaita mai kuu uguo niguo riu nigetha tutoko tukimaruta thiini wa situation iria wona hara rugongo ri ni tukite haha uguo na mafundi makwa toria gwitwikaga na tukahota gwaka nyumba ya rumu ithatu nyumba ya rumu ithatu na ni kama uni arakuonia riu ni nyumba yao riu no wigire na kuu uguo tumonie ino i process ni guthondeka turathondeka ino ni sitting room yao na hari uguo hena bedroom yao tukumabangira nigetha toro ni andu akuru ri no nginya tumathondekere undu mataraiguaga heho twina cardboard tuthondekete ngwici eno acio na ni cicio nigetha nyumba ino ikirwo cardboard nigetha ikire rugariki tugacoka tondu no marikirugaga ri kugie na nyumba nene na riko riu ha ri nirio riko turamabangirira kurugaga riu maruga agoka akaingira sitting room aingira sitting room gacoka gathie bedroom haha uguo gatagati-ini wa nyumba ri ni hena kanyumba gatigitio ka mita 3 haha niho marithambagira mundu agethamba arikia gwithamba agoka akaingira nyumba tondu nyumba ikiri thiminde ndikuguo twina nyumba ino ni nyumba yao na twina kitchen yao hau uguo nigetha aima riko agoka aima gwithamba agoka ingirite uguo na ti handu hanene niyo kira maita maingi muno ire tugwaka bafu maita maingi micini mingiri wona tugiaka bafu oro kuu kuria rugito no riu ni andu akuru urabatara kumekira bafu ha nigetha mundu arikia gwithamba agacoka gwake agacoka mucii uguo ni kwina mwanake wao kuratuika ukomaga kuria kwa riko-ini nake no tumuconsidete ni tumwakire kanyumba gaka ni kanyumba gake no ni kanyumba kega na ni gathiminde wega na ni gathondeketwo wega riu mwanake ucio arikomaga guku arikomaga guku riu nake ndarikomaga kuu uguo arikomaga guku uguo kioro na kiori kioro kio ni kugwakira agwaga you don't have to show no thiruki uguo kamau guku nje hingo cithu tukia bega kamuci tukagira mundu muci na tukamuthondekera nja na ko hota gukorwo kio na mwirori witu tu process ni ya guthondeka nja ino nigetha tutigire muci complete na muci muthaka hari uguo niho turaka kioro riu haria kioro kitu tungira gikurukiri na haria kianda but because of the distance ya ningino andu akururi giako hari uguo nigetha at least magagithie ho na magagicoka tu process ni ya guthondeka nja guku nigetha gutigira ati muciu tukiuneana tondu turabanga kuneana next week muthenya wa Tuesday muciu uyu ugakorwo wi very complete muci muthaka muci thondeketwo nja muci wothe wina kitchen na kila kitu uguo niguo turabanga we kuringana na uguo turabanga na tuhotete kuhorana na ndutu wa mbere iyo ni njira imwe number 1 gucokeria ngatho tondu wa wira uria ukoretwo ukiruta and ni nguhoyagira muno uhoyagire ma tondu wira uti ati ni mbia wina cio
but through by God's grace na nikio igwa ngikwira wira wa ritana ndohana wira wa mushara tondu wira wa ritana ni kirathimo kuma kwi Ngai na koguo Ngai ni aritumaga ugie na ngoro iyo no tano cio na koguo I think so far so good na twa mbere ni gukorwo ati miturire ya andu acia kuru kana family ni yacenjia na batu no gucokeria andu aria makorwo magituhe support. Sure, they are very great people. They are good ambassadors makorwo mari a great pillar tondu wira uyu kumira twanjirie ri tigane andu tacio ngore tungiona na andu abata andu a wendi mwega mundu tutrustaga ona ningiona gutrust mundu na coin ati gutumira matano goja ni ukinyirie ni ngoda kumacokeria ngatho na kuga ati ni andu arathime na matikanage ni tondu okorwo mari pira thiini wa these project ici I think so far so good koguo number 1 ura tugire horo wa Ndutu na ni ngwiraga ati Ndutu ni endete giko ko the moment adu togo mauma tiri-ini riu mathi kundu guthiminde koguo number 1 ni mamba meherera gwithambagira nyumba na magaitaga mai ma thabuni tondu akwire Ndutu na thabuni ni cinarite muno riu na kundi kundu nginyuma ngukwira kiroko ati urakora andu acio metha haria mundu ethambagira no hakomaga koguo ethamba itaga mai mathabuni ku o hau mundu ucio ni kuga atiriri arabu gakora hau neighbor niho ngoko ikomaga mwena uyu ungi ni akomagia mburi ho mundu ucio ndakagana na Ndutu na iroboto koguo number 1 kuga atira twacenjia muikarira wa andu aya number 1 ni njira imwe ya kuga atiri twambiria kunina uhoro wa Ndutu ni kuri andu urenda kuina ni kuri andu metikitie kuri Ndutu cia kirumi kuri Ndutu ciokaga ni undu wa maundu but mostly Ndutu ciokaga ni tondu wa giko na koguo number 1 gucenjeria andu aya muikarira tengera kuri kirumiri aba withambe tondu theru no wakere kwi Ngai ni sawa endira bathe mundu mutheru mationanaga na Ndutu na nikiona gatutu kamwe kangikuruma ona nduonaga toro uyu urakora maguru aritwo ikaiyuro karigwo tirika taiguaga mini mundu ucio na koguo nginya ukora affect nginya meciria ndakwira Ndutu ni affect nginya muciria wa mundu koguo nikora mundu ucio ni ta mundu tari mukinyaneru no thina riki ni tondu ruo ruria rwa Ndutu rwa murire nginya kiana ta mundu wamenyerire ru but number 1 tuge tiriri ti undu mwega kana mbica njega ugikora ati muciari to ucio ni muri ni Ndutu kana wakora ucio ni mari ni magakorwo ni mahinyiririka wakora mundu ucio na uria araikara ona eko ni we ndungita guikara maica ta mau. By the way ni njiraga andu aya tumaturaga gamera ati guku Murang'a population ya andu mena Ndutu ni nyingi muno na itare ndahota ku understand why in Murang'a Murang'a kwi Ndutu nyingi muno na tugeretie kuhurana nacio na turakena thirikari tutondi tuheaga ndawa ona kwa rimwe maybe ni gukotona shortage ri rimwe ni ukoraga maybe tuna challenge ya ndawa but so far thirikari tu ni koretwo gituhe ndawa na kwa tugeretie kuhurana na Ndutu macukuru-ini meci-ini na tuka make sure tutenda kunina Ndutu na ru muthuri ugwitwo Kamau wa Ndutu ni twaru retirwo Kamau wa Ndutu no ni ageretie kuhurana na Ndutu muno na bado na ageria bado ndehote iki ni twabatara kumusupport koguo Ndutu ciekuo na tunasukumana turahurana bare no na nginya turi mitoria number 1 nigetha njira andu aitu atiriri ati andu aitu mukoraga mubikure nyumba ire mundu akomaga no yo ethambagira no nyita na no yo arugagira igakora mundu ucio ni ta mundu mutukanire ethambire hau arugire hau na akomeo hau ucoke kome mai maria matitaga nja maitaga uku ati ni mekugunyia ku no makari atiriri ni Ndutu makao makigucire thuwa ni endete mai mathabuni muno mundu ucio no thumwe turageria guthomithia andu aitu thiini wa community ati ona go tuthia tukamakira ka ona ko tukumakira bacteria ri ukamonia hande tumiti tuna ahura ikoni around fatani arute mai mari anyu nyumba agacokaga nyumba ni atia gwitaga mai mathabuni aitage mai matheru matarike ni njira mwe ya kuraga Ndutu tumejaribu hapa na pale and so far ni no tuge we are trying and we have done our best. Sometimes una njira kile gituma ona twike maundu maya mothe nigetha ukamenya atiriri aikorwo we ni ukona handu ha gukoma hega ugacokeria Ngai ngatho wagire kwira Ngai ni wega aikorwo ni uria wega no kanyua wega no gaikara maica mega kiu ni gitumi gia kwiraga Ngai ni wega tondu you can imagine mundu urario ni Ndutu ndari na gia kuria nguire rakomera ni thina kuria araikara uguo aikorwo we no imire thina-ini tiku andu rengine maimire thina-ini kwina andu angi me even worse makiria haria hothe wari na nikio gitumaga tugerie at least as much as ntureka tabarira citu ni twako tukihutia miture andu ingi muno turia kungiotete miture ya gatuika ya gucenjia nigetha maundu mothe matuike ma ukinyanira tariu ithu ira tugwika nyumba ino ri twarikia kumwaka ino nja yothe riu ni tukumithondeka
Ngai angĩtũteithia tondũ Ngai nĩ gũtũteithia haha hena kĩndũ rĩu thikũ ici tũraita kavumbi rĩu gagathiĩ ũguo nĩgetha atĩ mũndũ ũcio ndegũtũngana na ndoro handũ anywhere ĩni hati handũ gũtũngana na ndoro anywhere nĩgetha ũhoro ũyũ wa ndutu tũingate very completely no nginya tũmĩingate ndaimo na nĩkĩo we thank people arĩa marũgamaga na TV ĩno itũ na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno ta rĩu ũmũthĩ ndenda kũria mũndũ wĩ hau mũtumia na mũthuri mũtumia mũkũrũ mũndũ ũngĩtũhe itangi rĩa maĩ nĩ tũgwĩkĩra food nĩ tũkũmera twĩkĩre gutters gũkũ na twekĩre gutters rĩ nĩgetha at least mũtumia ũyũ akorwo na handũ arĩthia gũtũha tũmaĩ ta rĩu mbura nĩ kure ĩhabuĩ kura itangi is not expensive itangi riumaga from I think rĩa njĩrĩga kũgũra ndĩragũrire 18,000 na kwĩna rĩa ngiri 23 so aĩkorwo no ũtũhe itangi no tũkere mũno nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ ngwenda ningĩ mũtũhe kĩndũ gĩtagwo itanda tũrabatara itanda cigana itanda igĩrĩ mũthuri ũcio na mũtumia wake gĩtanda kĩmwe no gũtuĩkaga andũ anga makora matiko ma gĩtanda kĩmwe anga makora tũmakĩre ũmwe mũnene makĩrwo ũmwe mũnene makomage marĩ kĩnyamũ kĩmwe ũguo kĩnene hau ũguo then gũkũ nĩ gũkũbatara gĩtanda na gĩkondoro na mĩrĩngĩti icio ciothe nĩ tũrabatara as we always know nĩ tũkwenda kũmarehera gĩtĩ gĩtĩ o tũrĩa twĩkaga kũrĩa kũngĩ mũtũreheo gĩtĩ na mũtũhe metha nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio wothe in general nĩgetha gũtigĩra atĩ andũ othe nĩ makinyana angĩkorwo Ngai nĩ agũkũrathima tũhe mũrĩngĩti ũmwe tũhe gĩtanda kĩmwe tũhe gĩkondoro tondũ gũkũ ndiona ta kwĩna thitima andũ nĩ megũbatara solar okasora tu nĩgetha at least gakang'ũrĩka gũkũ na gũkũ makahota gũkorwo magĩikara na thayũ so we are appealing for your help tondũ nyũmba ĩno tũkamĩhingũra next week mũthenya wa Tuesday angĩkorwo wĩ hau Ngai nĩ akũrathimĩte nĩ kwenda kũrũgama na family ĩno tafadhali tũhe indo icio ciothe angĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩtũhe gĩtĩ kwĩna mũndũ ũngĩtũhe gĩtanda kwĩna ũngĩ ũngĩtũhe gĩkondoro kwĩna mũndũ ũngĩ ũngĩtũhe solar kwĩna mũndũ ũngĩ ũngĩtũhe itangi kũringana na ũrĩa Ngai ũkũrathima na agũteithie angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrũgama hamwe na ithuĩ nĩ tũkwenda gũtwarithia namba yakwa ĩkoragwo hau 0794308645 0794308645 na tũtige twaruta wĩra ũyũ wothe twetereire tũrĩkie project nĩ twĩna project ĩngĩ twenda kwambĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Kĩharu kũndũ gwĩtagwo Mũnyutha Ndutumi hena mwanake twenda gũ support kũu ũguo so that's how we do our project kũu ĩkorwo hau ũguo no wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ na project nĩ nyingĩ mũno weke man tondũ ingagĩra macinani rĩ how many people tũngĩtua gwakĩra tũngĩakĩra ũguo thĩna nĩ ũrĩte andũ ti andũ erĩ because rĩrĩa wathiĩ mĩciĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũgakora mũndũ ũyũ tikorwo mũndũ wena ũhoti ũngĩ nĩ angĩakĩte wega but kuna shida andũ mena thĩna karanja andũ mena thĩna na ũgakora thĩna ũcio rĩ one nĩ tondũ ithuĩ ti siasa twĩkaga na tũtireka tũrutaga na gũtirĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ haha gũtirĩ mũndũ tũtirenda gĩtĩ gĩa gũkũ na tũtireka gũte nĩgetha twethe kura koguo nĩ njuge atĩ rĩrĩ nĩ rĩtana na rĩtana rĩtihana ũtongoria because twĩkaga rĩa Ngai agũtũteithia kũhĩtũkĩra arata aitũ na andũ a wendi mwega magatu support na koguo ithuĩ tugaga kũrĩa twaigua kwĩna thĩna mũnene gũtwamba gũteng'era tondũ korwo no tuge nĩ tũgwakĩra andũ rĩ tũtingĩhota gwakĩra andũ because andũ aingĩ mena mathĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ mũno na ningĩ ona gũtirĩ ona we ũkĩrĩ na gathĩna gaku ndĩona thĩna makwa rĩmwe niĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ akanjĩra niĩ ndĩna thĩna ũndeithie ngamera ona niĩ ndĩona thĩna izonire harĩa twendaga andũ acio me very extreme tũmateithĩrĩrie nĩgetha at least tũmatindĩke oro kahora nĩgetha maime gĩkĩro kĩmwe mathĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo maya mothe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũgoci wa Mwathani gũtirĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda ũndũ nĩgetha rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno korwo wĩ hau nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ tũkenaga mũno project ici citũ twĩna nyingĩ we are targeting nyũmba 1,000 na ĩno nyũmba twĩnayo rĩu thaa ici ĩno nĩ ya 42 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie so ĩmwe 42 ĩyo nĩ mĩtũrĩre mĩingĩ mũno no menye rĩu ti nyũmba ĩmwe nĩ gũthiĩ gwaka nyũmba ya rumu ithatũ mũkamũhe riko mũkamũhe bafu mũkamũhe indo ciothe mũndũ ũcio agatigwo nĩ twamũkũrithia mũndũ wanjia mũtũrĩre mwerũ mũndũ wambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ ũguo na andũ arĩa twakagĩra tũtimoĩ tũtirirĩte na hatirĩ andũ tũgatũngana hamwe nao no kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo koguo ĩkorwo wĩ hau ũguo we are so happy na nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ arĩa matũtrustaga nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta mawĩra macio mothe na tũgakena mũno mũno
ithuĩ tũrathimagwo mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai akũrathime na gwĩke wega, tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwara hamwe na ithuĩ tũgũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mũtungatĩri Kĩmani nĩgetha tũkĩtuone wĩra ũrĩa ũrakĩrutwo gũkũ, and by so far nĩ ũrakĩona atĩ Kristo wĩra nĩ kũrĩkĩrĩra ũrarĩkĩrĩra. Nyũmba ĩno tũramĩhingũra next week, kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka mũthenya wa Tuesday nĩguo tũgoka kũhingũra nyũmba ĩno. By that time Kĩmani tũgũkorwo twathondeka gũkũ guothe, gũkũ gũgũkorwo kũigananĩte, nja yothe ĩigananĩte, nyũmba ĩno yothe ĩkarĩkĩrĩrio ĩgekĩrwo cardboard. Tuoka mũthenya wa Tuesday no gũka tũcokerie Ngai ngatho, na twarĩkia gũcokeria Ngai ngatho tũmwĩre nĩ wega. So mũtungati nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩguo tũhoithie tũrĩkĩrĩrie. Tũgũcokia ngatho. Thank you. Nĩ tũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ watwaragithia maginya maitũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa mũthuri ũcio na mũtumia ũcio, acio Mwathani ũtũmanĩte kũhĩtũkĩra andũ a wendi mwega na ũkahutia nginya ngoro ya Karanja. Na Mwathani nĩ tondũ mĩbango yaku ndĩhana mĩbango ya mũndũ, ũgatũma Mwathani ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na ũkanjia. Ona Mwathani ukinyete no tonda gucokeria ngatho, twenda kurathimithia muturira wa Karanja hamwe na aria Mwathani makoto makimunyitira makimusupport, ona andu aria makoma magituona magitwirorera na Mwathani makoto makirora TV ya MC Karanja. Mwathani tukwenda Mwathani kumarathima mundu wothe ukoretwo agituma ciringi yake agatwihoka ni tondu wa wira uria tukoretwo tukiruta Mwathani, ndukanareke makanyihanyihirwo kana makona ihinda ria thina. Ni tukwenda kurathima na aria mararuta wira uyu Mwathani mabundi aitu ukimarathime Mwathani umagitira kuma kwi mitino na mogwati, na Mwathani undu ucio turatanya na turagweta ati kiumia giki kingi muthenya wa keri ni tukahingura giikaro giki nigetha baba itu na mamitu maikare kuo, ritwa riaku Mwathani rikagocwo wakinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu. Witagwo Ngai muheani, thengiũ ni tondu tuhete au tukinyete, ona Mwathani kuria tutigarite no turakwihoka, ni kuria andu Mwathani uguthi na mbere na kwariria, kuria andu urahe murigo, kuria andu urekira burden ya wira uyu Mwathani makiruta na makirisi indo ciao. Ndahoya ithe witwa matu-ini kirathimo giaku Ngai kigwetaire kiumagwo thutha ni kia giture kiaragia na githamaga thiini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu. Na wale Mwathani mauka guikara giikaro giki Mwathani tugikihariria ni tukwenda gutangatha ati Mwathani giki ni kianjiriria kieru kia muturire mweru, ngoma ciothe na maroho igikorwo cianari na cianathamaka. Ni tukwenda Mwathani kwambararia kigongona kia Ngai thiini wa tiri uyu ati Mwathani we ni wo yaragia na ni wo rithamakaga thiini wa ritwa ria Jesu. Twarima roho wothe wa thina, roho wothe wa gutuma andu macoke na thutha, ndukanagie na kanya kana ugie na handu na we kuruta wira thiini wa muci uyu kuma umuthi. Ni twatagatha gikaro giki ni kirathime, hinya wa Ngai ni urionekanaga, ni uguthamaka ni uka maundu manene, ritwa riaku rirogocwo. Twendagariria moko-ini maku Mwathani, tukwenda Mwathani maundu matigarite ni uguta Mwathani makinyanire ni tondu wa riri na goci wa ritwa riaku. Twakwenda muno Mwathani, hau tukinyite tuga we Ebeneza, ona ha Mwathani hatigarite no turakwihoka ni tondu gukinyaniria thiini wa Kristo Jesu twahoya twagucokeria ngatho. Amen. Amen. Thank you so much, asante sana. Thank you, tugagucokeria ngatho. Thank you Kimani tondu wa gwitikira guka. Ni twakena muno ni tondu wa uguo tugithiite na mbere. Thank you so much, Ngai akurathime, Ngai agwike wega ni tondu wa gwikani hamwe na ithuĩ tukenaga muno hingo ciothe tugutura tucokagia ngatho nitha tuteguthi na mbere kutukiruta wira wa Ngai. Thina wega, tigwo na wega, raria thayo, tikagirie tuonane, tuna hindi ĩngĩ Ngai enda. God bless you. Amen. Thank you.